Nyandarua ya hau kabere yakoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngucanio mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbunge na thirikari ya kaunti, ũndũ ũrĩa watũmire tabarĩra nyingĩ cia ũkũria kwaga gũkinyanĩra. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ngucanio ta ici itiĩrĩga kwĩyumĩria, gavana Kĩarĩ Badilisha akiuga ũndũ ũyũ ũrehetwo kumana na atongoria kwaga kũiganĩrĩra hamwe na gũcogothana. Nĩ mwatwĩrire tukorwo tũrĩ andũ tũkũrutithania wĩra twĩna thayũ na gũtarĩ mbara. Na niĩ ta mũtongoria wa atongoria othe a Nyandarua, ta CEO wa Nyandarua, nimejaribu niwezavyo. Nimejaribu, nimeleta senator wetu karibu, nimeleta women wetu karibu, mabunge wetu wote hata wenu hapa na wale wengine tumewaweka pamoja. Pia nimeleta MCAs wetu hawa pamoja, na ndio mnaona tunaendelea vizuri tukiwa pamoja sababu ya umoja. Maugite unyitanĩri wa atongoria ngatho itiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ ũrehete matunda mega, amu nĩ mahotete gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere hamwe na kũmatha ingĩ kuma kũrĩ thirikari nene. Nyandarua nĩ nyithĩũkĩte wega na ikĩo mũraigua gũtirĩ haro Nyandarua. Nĩ mwe history ya Nyandarua nĩ haro katigwa andũ aitũ, lakini pale tupo sisi tukishikana na governor na minister waziri hawa wako hapa, nĩ tũrageria kũnyitĩrĩra nĩgetha inyuĩ wa mwatu heire wira mote kutumikirwo. Gavana witũ ngĩona okĩte nĩ kuga nĩ atwendete, korwo ndatwendete no gũtũmana angĩratũmanire na hũrage thimũ oragie atĩ ũraigua kũrathiĩ atĩa. Ihinda-inĩ o rĩu gavana Badilisha nĩeranĩire kũgacĩrithia motungata makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ iria irĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra aruti wĩra hamwe na arwaru nĩ maraikara kũndũ kwega na gũtarĩ na mogwati. Tulikuja tuliandika 34 nurses. Saa hizi tuko na mpango ya kuandika 30 nurses kwa sababu tunaona maisha ya watu wetu inategemea hawa wafanyikazi wanaitwa nurses. Rĩera rĩega rĩa kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ, makiuga kĩrĩa marenda nĩ kũrutĩrwo wĩra nĩguo mũtũũrĩre wao ũhote kũgacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.